Maria tukuharireirie Inooro miaraho makiri ma Kenya gurikinya mambura-ini ma 61 ma Madaraka kaunti-ini ya Bungoma. Mambura ma Madaraka Bungoma kuhumbwo thaka wa mwanya monani-ini ma nyimbo na ngerekano. Onjoria a nyama makongeni gutetia mubango wa kumathamiria kuma aria marahuragira thoguri. Narugamiriria matinga ma macani Mount Kenya gutetia meharĩria ma ithurano cia urugamiriri wa cai. Ni mwako wa nduko yaku no ethite o wega muthenya uria mambura maya makomekorwo kuria mwena wa Bungoma kia Masinde Murilo cio no mwe mama ya guharireirie thiini wa Inooro miaraho ni riakwa njitika gitonga wa Wambui. Tukianjiriria ni ati President William Ruto ni atongoretie mambura ma 61 ma Madaraka kuma bururi wigwatire wiyathi maria mahanikiire kihando kia Masinde Murilo kaunti-ini ya Bungoma. President athingiriria ati thirikari ni arigomia ndandu ya gutia bururi-ini wehunia kuremi. President akiuga thirikari kuninira thothaiti cia kahua thirĩ wa ciringi bilioni 6.7 na ati ni arikitie kurekereria ngonia milioni 50 cia bataraitha ya raithi kuri arimi niguo kwambatiria umithio migunda-ini. Tunakamilisha mpango yetu vile nimetangaza katika hafla hii, na kutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza nimesema mkulima atalipwa kwa muda ama kwa akipeleka miwa yake arudi nyumbani na pesa yake. Ya pili, wafanyikazi watalipwa. Na ya tatu, vile tunalipa bonus kwa chai katika hii mpango yetu mpya, tunataka tulipe bonus kwa wakulima wa miwa. And going into the future, I want to promise the people of Kenya that we will not let you down. We will never go back. We will never go back to the political personalities. We will never go back to the politics that people are not in the center. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. That we are going to make sure that we deal with the challenge of corruption, wasteful spending, and unnecessary use of public resources. We are going to ensure that we drive the agenda of Kenya in a manner that will benefit all regions and every part and every Kenyan. Siasa ya ukabila itazika katika kaburi la sahau. Siasa mambo ya wizi, tutakabiliana na wale wote ambao wanatumia pesa ya umma kwa njia isiyofaa ama njia ya ufisadi. Na tutahakikisha ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Kila Mkenya mahali popote alipo ajivunie ya kwamba taifa hii ni taifa letu. Tugithie na mbere ni ati mambura ma 61 ma Madaraka kaunti-ini ya Bungoma makuhumbitwo na uthaka wa mwanya wa nyimbo na ngerekano iria ciachanjamũra mũingĩ ũtongoria kũigana. Afisa borithi maumana ihĩtwo mbere ya igongona rĩrĩa mbere rĩa gũtigĩrĩra kĩharo-inĩ gĩkuua mũigana ũrĩa thutha wa akai kũyũmĩria na njĩra nene makĩenda kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu. Rũrĩrĩ rwa Mbaruhia rwĩ mweke wa kũgathĩrĩria ũndũire wao kugerera maundu ngũrani.
Na andikitwa mohoro mecemba niguo gutigirira ni magutariria maingi maria mahanikire kiharo-ini kia Masinde Muliro thiini wa muthi wa gukungwira Madaraka. Riboti icio ukorwo ugiciamukira wega mohoro-ini maitu maria makurumirira. Tukihugukira riboti ingi ni ati onjoria thogora-ini ya guthinja na kwendia nyama githinjiro-ini kia Makongeni taoni-ini ya Thika ni mararegana na itua ria utongoria wa kaunti ya Kiambu ria kwenda guthamia githinjiro giki kuma Makongeni. Onjoria marauga utongoria wa kaunti no ndunakuruhania woni wao ugikinyaniria itua riri kuria mahetwo notithi ya nginyagia mwambiririo wa kiumia giukite. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino makiria. Ni onjoria githinjiro-ini kia Makongeni tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu marurunganite kumenereria itua ria utongoria wa kaunti ino ria guthamia githinjiro giki. Na ndi guko ndokire 1997 na ndi kwenda ile ciana ciakwa no riu no gukinyete kahinda gugatuika ati nderero nyumba guko thie kundu kungi itamenya ni nako turi aremi anini still andu merereire guku andu makureire guku niguo turoria thirikari atiriri hau marauga tuthiire turathie ku. Ona gutuika kurerikana marendwo mathamire Keno kaunti-ini ya Murang'a o kwa ihinda muira wa githinjiro giki kirikitie gwakwo, onjoria aya ni marekirira nganja uhoro ucio magikwira kuri na njama ya kuhama mugundu. Oko ni marenda guthwa kali kiwanja giki ni kinene muno kina makiria ma eka 20 na no meherie mbeca icio marutite cia gwakari no mathie haria kianda hena mutaro wa guita mai na kuu makage hau marikia gwakari tutonye kuo inge boria tonde gwika renovation hinde ona hinde ngikwane kuri gwiko ore gwiko gotende kuhingwa nuthu turutage wira ogugekagwo kuu kungi ogithondeka kuu kungi. Onjoria ya marauga mahetwo notithi ya muthenya wa mwambiririo makiuga undu uyu ni uguthingithia imathiro riao na njira nene. Turaigua turi arakaru tondu hau turero tuthiire tutiwe ni hanene kana tutiwe ni hanini so that andu aria mekuluzu wira ni andu aingi muno. Haha hena andu mena maroni na mena maundu mao ni gwatumwo mundu ungi uratura no nginya muthenya wa Monday tume guku ithuĩ turenda kumwira atiriri tutikuma nginya gavana oke haha ature ni kuturathie na tugacoka ri. Ni mokiriire utongoria wa kaunti ino makiuga matua maingi ni makwihura githuri gutari gukuruhania woni wa anyiti itemi angi. No undu uria turoria ni riri gutiaini kurundirwo kindu gitagwo public participation mutingiukira na muthenya umwe muture ni tubatie guthie na tutiwe ni kuturathie. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Ngatho Wangari Maria wa Muigana. Tugithie na mbere ni ati mubunge wa Kasarani Ronald Karauri ni oritie ministry ya agenda ruhonge rwa guthengera andu aria makoragwo na mabataro mwanya yongerere ruhonge ruru kigina niguo gutangikira mabataro mao makiria budget-ini iria irorete guthomwo. Akiaria hindi ya mihango ya kuheana uteithio wa iti kuri magana ma aria mari na mathina ma gwitwara thukuru-ini wa Kise guku Nairobi, mutongoria uyu augite ni kieha kuona indo cia aria mari na wathe ikigathikirwo igoti na ende aingi matire no hoti wa kwimathira aria magunikite no teithio ni magathiririe ikinya riri makiuga riu ni makuhota mawira na thina na uria ikarite iheto koguo ithuka mathina wa Kenya no komo ndo mathina maingi muno iguru ria mathina maria menamo mundu ina disability umuimbo aimportaga ngari duty free ucio kwa murene ari ha 2.5 na taxi igotire taxagwo kindu kiraruta wira battery ya mundu ina disability ri araruta wira ya gutwara wheelchair assistive device takini ino kumiona ari ni ciringi kuma 7,000 utangiteithio ni mundu mamirutaga ku aigwo guona ne twahinyerereka muno ni maundu ta macio nito madaipa na nitukuria thirikari mama muturore tondu taithweta twikya amwe itumatihotaga kuma nyumba riu nitukuria twahinyerereka mena kinya daipa na hota kinya kuona irio hau nitukura ni matuhinyereria muno. Mimi naona sasa this year hatuwezi kubali tena ushuru ipande
ushuru ipande tena na watu wafinyike tena, na pali hiyo pesa inaenda. Kama tuseme sasa hiyo pesa ikukuji kusaidia walemavu, mbona tukubali hiyo tax ipite? Anyitite thogora-inĩ ya ũthondeki na wendia wa njohi nĩ morĩtie mbunge gũteanĩria rĩendekithia rĩa nderetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ rĩa kuongerera igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa njohi mũthemba wa spirits. Makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhonia mbara ya kũnina njohi cia ibango, kuona arĩu maremwo nĩ thogora ũyũ mwerũ makũrĩra njohi-inĩ nganie. Kwa mũhiano, njohi ya 250 ĩrĩa yenderio ciringi 290 shilingi 400 angĩkorwo mendekithia maya nĩ magũtuĩka watho. The proposal to have 80% tax increase is added onto it. The proposal to change to 16%, sadly, this cost will go above 400 shillings. A cost that will be way higher compared to what Tanzania will cost, compared to also the landed cost of also Ugandan spirits. So if you are having a product at 400 shillings, what does it mean for our country? You would find that there will be cross-border illicit trade and increase, because there will be always that temptation of somebody will buy. It's 152 on the other side. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ ũrĩa kĩa Maina Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matetete nĩ ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho wa mũiyũro wa irima-inĩ rĩa maĩ rĩa kuma Nyahururu gũthiĩ Ũndũti. Mũtaro wa gũikũrũkia maĩ wahingirwo barabara ĩyo ĩgĩakwo, ona gũtuĩka rĩu irima rĩu nĩ rĩihũru maĩ na rĩu nĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa maikaraga mwena wa kĩanda wa barabara ĩyo hamwe na thukuru wa secondary wa Ndururumo. Aikari a gĩcagi gĩa Maina Nyahururu marathugunda ũrĩa mekũhingũrĩra maĩ marĩa macokanĩrĩire irima-inĩ rĩmwe rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri nĩ rũhonge rwa waki wa barabara nene rwa Kenha hakuhĩ na thukuru wa secondary wa Ndururumo. Twĩna andũ a nduthi twambĩrĩria kũhingũrĩria maĩ nĩgetha tũgerie kũmauta haha ndemu-inĩ tuone kana nĩ mekũnyihanyia maikũke na gũkũ kĩanda, tondũ nĩ mambĩtie kwĩyethera njĩra, mambĩtie kũgerera mwena wa nathĩ magatũra makambia gũikũka mwena wa gũkũ Ndururumo. Mbere nĩ mahĩtũkaga makahĩtũkĩra karabati magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no rĩrĩa barabara yathondekwo karabati ĩyo nĩ yahingirwo, koguo nĩ tũmaĩ tũnini mũno tũhotaga kũhĩtũka. Na nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩraurĩte nene maĩ maya nĩ mahingĩrĩirio na makahingĩrĩrio kwa wĩingĩ na makaga gwa gũthiĩra, na nĩkĩo maingĩhĩte ũguo na nĩ mambĩtie kwĩyethera njĩra. Tũrĩa tũnini tũraingĩra thukuru rĩ, nĩ tũratũma gũkorwo kwĩna gĩko na gũkĩnunga. Arĩa mathondekaga barabara haha ĩgĩkwo repair nĩ mahotire gwĩkĩra gabions mwena wa kĩanda, makihinga culverts igĩrĩ na maĩ matihotaga gũthiĩ. Ũguo maĩ makinya mwena maĩ marĩa matherera kuma gathima makiraga o handũ hamwe matagũtherera. Irima rĩu rĩihũrĩte maĩ marĩa rĩu manjĩrĩirie gwetha gwa kumĩra, mũingĩ ũkiuga ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Thĩna ũyũ ũtũmĩte gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ marĩ na MCA wa wodi wa Mĩtĩ Irene Wacuka na maabitha angĩ a thirikari gwĩkwo na gũthũrima ũingĩ wa maĩ macio ũtanahanĩka. Maĩ mangĩkinya gwĩkwo nĩ kũrũma no masweep kana no mahate nyũmba cia kũrĩa gĩcagi kĩa Maina. Maĩ mangĩ macip na timega mena makaingira gũkũ cukuru itũ ya Ndururumo High School, na macio nĩ marakĩhe mathara marĩa mangĩtũma public health matuĩke nĩ makũria na njĩra tũingĩ services tondũ wa maĩ macio mega. Tũngĩhota kwara nĩ andũ a Kenya na nĩ Deputy Commissioner tondũ kũngĩthiĩ gũtukũ no maune mwĩno na makore ciana gũkũ thukuru, nĩ tondũ hanĩkĩte kũrĩa maĩ mahiũ. Tũroria thirikari itũ, County Commissioner waria na Kenya kuma Kenya mambĩrĩria kana Naikuru moke marore thĩna ũrĩa ũrĩ haha. Marekereha gwĩka mĩtũkĩ na kũhingũrĩra maĩ macio gwati. TV taũni ya Nyahururu gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi na nĩ thirikari gwĩka na Kiungano kĩa atumia a Women's Guild kanitha wa PCEA Parish
Murang'a nĩ manyitanĩire na maabithaa a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ na kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 5,000 mũtitũ-inĩ wa Kĩambico. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũingĩ na makĩria etĩkia matarĩirio bata wa kũhanda mĩtĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kĩambico nĩ kwatumia kĩa kanitha wa PCA Parish ya Murang'a manyitĩte itemi rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 5,000 makĩnyitanĩra na maabithaa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ. Ũndũ ũrĩa ingĩũria atumia arĩa angĩ nĩ kũrĩ atumia aingĩ to gũkũ gwitũ PCA nĩ kũrĩ kanitha maingĩ ona merutĩre tũke tũhande mĩtĩ tondũ tũtirenda tũhande na ũndũ angĩ, tũrenda tũhande kwa bata, na ũrĩa thirikari itũ ĩrauga nĩ wega tũhande mĩtĩ. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Kamau Nderitu akiuga marahanda mĩtĩ ĩno harĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kiumia gĩa atumia mĩaka 50 kuma kanitha ũyũ wambĩrĩrio Murang'a. No hoera mũrata tũrĩ arĩa matũrũmagĩrĩra matũthikagĩrĩria na acirikũ tũngĩwega kũigua batarĩria na gũteithĩrĩria acirika itũ kũhanda mĩtĩ. Rĩu he handũ twĩkaga mathiko ma mũcirika ũmwe witũ arĩ na mĩaka 50 na tũkĩana mũgũnda-inĩ wake tũhande mĩtĩ 50. Koguo no njĩra ĩmwe ya kũhũthĩra magongona maitũ ma kanitha kũgathĩrĩria na gũkinyanĩria matanya ma thirikari. Mũingĩ ũthiĩte na mbere gũtarwo bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie ta mĩtitũ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũyũ nĩ abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩtitũ gũkũ Murang'a Eunice Njoroge. Tia Murang'a thĩinĩ kũringana na target ĩrĩa tũhetwo within 10 years twagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ 134 million, kuonania nĩ maratema itemi kũnyihanyihia target citũ. Na thĩinĩ wa Murang'a County cover itũ nĩ 27.8% na twĩna potential ya gũkinya 35.62%. Koguo ũhandi wa mĩtĩ twanyitanĩra na ũguo twanyitanĩra na PCA arĩa mũthenya wa ũmũthĩ me atumia makĩria ya 100 a Women's Guild nĩtwamenya nĩ tũgũtuĩka a kũhingia kĩoneki kĩa mũthamaki witũ wa bũrũri. Atumia meranĩire gũthiĩ na mbere na ũhandi ũyũ wa mĩtĩ. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ nĩ tũkire mũtitũ ũyũ nĩgetha tũhande mĩtĩ. Ũguo niĩ rĩtana rĩakwa nĩ mũndũ wothe ũrahuhia rĩera rĩrĩ tũrahuhia a make sure nĩ ahanda mũtĩ, tondũ nĩ aheanĩte nafasi ya atumia kuoya itemi thĩinĩ wa nature na kũmĩmenyerera nĩgetha tũtuĩke a kũrũgamĩrĩra nature. Nĩ tũronire ĩkĩyũrĩria thutha wa matuĩka marĩa maragĩire marũĩ maratuĩka ma kwĩyethera njĩra na tũkona ũrĩa nature ĩngĩka. Koguo nĩ ihoya rĩakwa o mũndũ harĩa arĩ etĩkĩre kũhanda mĩtĩ kuma 50 kana nĩ mĩciĩ-inĩ kana nĩ makanitha-inĩ, tũnyitana ithuothe nĩgetha tũrũĩrĩre na tũrũgamĩrĩre nature tondũ nĩ tũronire no ĩyũrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩambico kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi rĩa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a icigo-inĩ mbunge cia Kĩgumo na Gatanga nĩ irĩkĩte mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ kũndũ itiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyaria itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinyagia mwaka wa 2030. Torĩa Joseph Wachira ararĩria anyiti itemi maroria ũheani wa kĩgĩna gĩa carbon credit kĩrĩa kĩheanagwo kuma ũhandi wa mĩtĩ ũtambũrũkinyagia matũũra-inĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo gĩtongoretio nĩ MMC Isaac na Moses Murang'a wa Kanga matuaga ũhandi wa mĩtĩ. Tũkorwo to make sure mwana nĩ arekio kĩgĩna kĩa mũtĩ na thukuru ĩrĩa mĩingĩ ĩnyitĩrĩire nĩ rĩheagwo mbeca baribari kana heagwo gĩkombe kana tũkamagũra uniform cia mũbira na yarengwo yagimara ũrĩa yagimara ĩkũrengwo ĩtwarwo polytechnic ĩrĩa yakuhĩ. Ningĩ no gũthomithia arĩa mathondeke deski na heho thukuru kũrĩa nĩ gũkũ Kĩgumo nĩ temagwo factories na no tũhimize atĩ ona factory icio cinyitage itemi thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ o mwaka ikageria korona nurseries kana kũgũrĩra arĩmi mĩtĩ. Mũnini wa commissioner sub kaunti-inĩ ya Kĩgumo akĩũria macibũ na anini yao kwĩtana na arĩa marengaga mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro matũũra-inĩ. We are launching planting of 30,000 trees in Kĩgumo sub county, targeting the
5 ward, that is 6,000 per ward. Na kugicigo-ini kia ubunge gia Gatanga mwena wa Kanunga, gikundi kia Sabina Chege Foundation manyitanĩire na MCA wa Kariara niwe Gicobe wa Batia kuheana mĩtĩ ya makorobia ya kinyo 3,000 kũrĩ aikari. Kuringana na wabici ya Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege, toguku Kariara twiraheana ni kuheana nginya matura mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Turongoreirie kuheana mĩtĩ 25,000. Maũndũ ta gũkũ gwitũ Kariara tũrĩ arĩmi a macani na mikorobia ni handagwo ĩgakorwo ĩ booster rĩrĩa macani maga mbeca, kana ona rĩrĩa arĩmi makorwo na mbeca cia macani nĩ marateithio mũno nĩ mbeca cia makorobia. Ũrĩa thirikari na MP witũ wakiri Mũrĩu athiĩ bunge aregane na ũhoro wa igoti rĩa makorobia. Na rĩu anyitĩte mĩi makĩũria ona arĩmi matũũra-inĩ gũkinyagĩrio kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo gĩa gũcokia guoko kũrĩ mabũrũri marĩa mateithagia gũtheria rĩera kũgerera ũhandi wa mĩtĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩũĩkaine ta carbon credit. Tumathaithe moke gũkũ gwitũ maceci marore kana hihi ona ithuĩ ta arĩa makũragia mĩtĩ kana he ũndũ tũngĩteithĩka. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira na riboti ĩyo kuma Metumi nĩ kũhe tu ndagĩka nini cia gũikĩria. Ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Skiza chapa. Ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona. Hapa. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa. Wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa. Ushinde. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi we nĩũĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩragerera Kambia? Nikio gĩtũmi ũtaroka ofici thikũ ici nĩguo gĩe na kahinda ga gũikara na Anupama. Kambia, ngucanio gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia citiagaga gũkorwo ho. Ũguo ti kuuga atĩ no ũthiĩ ũgaikare kwene nĩ ũndũ wa gĩtũmi ta kĩu. Pwani Oil Product ni makureheire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kĩmerera matirĩ na preservative, mathondeketwo na ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩguo kwe family ya kũruru wa mwanya. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ, gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agri Park West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style.
Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Ona masele deadly. Sasa ndio kufika Kaka ne mokoi. Kau motikoi. Ona. Murimi wa mbembe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron yuragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ironeka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngũnga nikio Fall Armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Wacokereria oreke thiena mbere na ukunyita ugeni thiini wa metha itu ya Inoro Miaraho. Tugithina mbere ni ati itemi ni ria guteithiriria thirikari gukinyaniria mibango ya gutigirira a Kenya ni magia na uikaro mwega na wathogora wa thi. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa uigithia mwena wa Tatu City ni matafanitie tafarira ya waki wa nyumba ici mwena wa Tatu Ruiru. Aria marakinyaniria tafarira ici maugite ni marongoreirie ikiro ciothe niguo gutigirira muingi ni wagia na uikaro mukaru. Maria mariko mothe environment uria mabangite guku ni maraguciriria na already guku kwina andu mararuta wira 2020 koguo ni turona ati prospect cia gukorwo ati mundu utirire hindi igikareta na mundu. Family iria ciatigitwo itari na uikaro kumana na mbura ya muiyuro mwena wa Mathare guku Nairobi riu ni ciamukirite uteithio kuma kuri ikundi cia andu a wendi mwega na arutani na arutwo kuma thukuru-ini cia tenda kia Faro Nairobi. Rungu rwa gikundi gia Faro Foundation manyitanire na gikundi kia Mathare Social Justice niguo kugenera family ici na irio, nguo, mafuku na mafata mangi. Family ici ni ikenarire giko giki gia kumatuga makiuga makoretwo mari haceke. I'm devastated personally. I've seen this in the news, but until I got here, I never realized the serious suffering that the people are having, both in terms of the immediate aftermath of the floods, but even the subsequent impact of the demolitions, which we see on the TV. And some of us see it very lightly, but it's really unbelievable. Until you come and see what is happening here, you will not understand. So for me, my heart goes out to the people here. But this is a learning of what we must not do into the future. We are very appreciative, and we are saying thank you, and we say long live Faro Foundation, and we also thank for coming with the children of Tenda Junior Academy. We also in solidarity to support children. Now ameba bodini ya KDA hamwe na arugamiriri anene kuma matinga ma macani kaunti-ini cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri ni maiguithanirie na kayo kamwe kwambika cira igoti-ini mwambĩrĩrio-ini wa kiumia giukite wa gutetia mitaratara ya ithurano cia bũrũri-ini. Atoria Joseph Wachira aratariria arugamiriri aya a matinga maugite ona kuri uguo ni mekurumirira watho wa igoti wa kuga ithurano itafanio mweri uyu. Amebaya ya KTDA na madirectors makinywa magana merĩ kuma matinga-inĩ ma cai makaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri magĩte na gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a.
nĩ gĩikaro marauga nĩ gĩa gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa ĩrekĩrirwo nĩ bodi ya cai bũrũri-inĩ kana Tea Board of Kenya TBK ya ũrĩa gĩthurano gĩũkĩte kĩa madirectors gĩgũtabanio. Haha makiuga bodi ĩno nĩ ĩramaiya maiyo. Nĩ mandĩkĩte marũa makauga nĩo magũtuĩka returning officers, nĩo makwa appoint presiding officers, na wĩra ũcio nĩ wĩra wa company secretary. Makeheria secretary wĩra-inĩ wao. Magacoka makandĩka marũa mangĩ mageka amendment cia memorandum na articles. Kambuni itongoragio nĩ memorandum na articles. Na ũngĩenda gũcenjia mawatho macio ma memorandum macenjagio nĩ akũria mũthenya wa AGM. Matikagwo nĩ mũndũ ũngĩ na kuja. Makongerera andũ makiro makagĩthomo no nginya ũkinyia ngadi kana no nginya ũkinyie B kana kĩra kĩngĩ na gĩthomo gĩtũ twĩna kĩo tũtiga tũthomete no mũtigĩre gũthiĩ outside the shareholders instructions. Hekĩrĩa marenda gwĩka nĩkĩo ithuĩ tweherere na tutigwĩtĩkĩra nĩtwethire president na mũcemanio witũ na president warĩ mwega mũno. Gũkĩrĩ ũguo marenda bodi ĩno kũrũgamio gwathĩrĩra ũrĩa ithurano ici gũtabanio na watho wa macani nĩguo Tea Act kũrũmĩrĩrwo o ta ũrĩa gũkoragwo ithurano-inĩ icio ingĩ. Angĩkorwo kũrĩ article ĩrabatara gũcenjio nĩ toro parliament na andũ othe maheo right yao nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Kwaga ũguo marauga megũtemera igoti-inĩ kuona kwaya gũkorwo na njama ya kũmahingĩrĩria nja wa ithurano ici, o makiuga nĩ meharĩirie kũgwa kĩharo-inĩ ona korwo ithurano ici ciekwo rũciũ. Yarĩ icio ya vetting mũrĩa mũrehe maratathi mũingĩ ithandũkũ mũcoke mũinũke mwetere nginya hĩndĩ mũgetwo. Tondũ president eragwo atĩ ithuĩ tũtirenda ithurano. Tukĩra president ithuĩ tũrenda ithurano rũciũ. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũragaya gĩthurano gĩkuo mweri 28. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũũgĩ wa kũingĩra thoko-inĩ ya mawĩra. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra iganda thutha wa mawĩra ma ofici gũkundera. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ namba nene ya arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru maragire kanya ga gũthoma degree mathukuru-inĩ ma university cia thirikari. Robert Wamaina, mwandĩki witũ Naikuru, nĩwe ũrĩ na ici. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma ũthondeki wa mĩtambo kana ICT thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa RVIBS mũciĩ-inĩ wa Naikuru, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũkinyanĩria Njari Kĩhara augĩte arutwo arĩa maragire kanya kũingĩra thukuru-inĩ cia university marĩ na mweke mwega gũkorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ ma kothi cia moko mbere ya mambatĩrĩte ikĩro na gũcoka kũingĩra university marĩ na ũũgĩ wa moko. Mokaga ĩmwe kwa ĩmwe mathiĩte kwĩruta maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthoma. Kwa mũhiano ogo nĩ automotive engineering kana nĩ building and construction, twĩna workshop kũrĩa iria maraeruta ĩmwe kwa ĩmwe akanjia gũthondeka. Koguo ti ta mathomo marĩa mangĩ gũtuĩka nĩ theory, haha nĩ biũ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Koguo rĩrĩa egũkorwo akĩrĩkia gũthoma kothi yake ya mĩeri 3 mwaka ũmwe kana mĩaka 2 ekuma hana skills iria arokĩte gwetha. Ngoro wambia artisan ũrĩa ũgũthi certificate ũthi diploma na nginya kũingĩra degree wĩingĩre degree nginya masters na PhD. Ona kũhana ũguo aciari wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra thukuru cia kothi ici iria maratwara ciana ciao ciĩtĩkĩrĩtio kũheana mathomo macio nĩguo gũtigĩrĩra inaita makĩonoria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ a huge investment in the trainers, arimũ arĩa maroka gũbundithia ciana icio. Twahakikishaga they meet the criteria academically na tũka make sure mwarimũ ũcio ena experience ya kuma industry nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kũ-interact na mwana ũcio aramũthomithia kĩndũ first of all the right curriculum na kĩndũ gĩa kerĩ tũka make sure aramũbundithia very technical skills. Kũringana na arutwo arĩa maranĩirie na ceceni ya Inooro TV marĩ na mwĩhoko wona marĩkia kothi ici nĩ mekwĩyandĩka na mahote gũthondeka ona mĩeke ya mawĩra. Ndumaga nguo ĩyo nĩyo fashion ĩrĩa twĩtaga ĩyo nĩyo kothi ĩrĩa twĩtaga fashion and design. Kĩrĩa gĩatũmire nyende gũtumaga nguo nĩ atĩ no ũhote kwĩyandĩka wĩra waku na ndũrabatara gũkorwo wandĩkĩtwo nĩ mũndũ, koguo no capital nini ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩigĩra wĩra waku. Na in few years to come ndona ta gũkorwo njigĩte wĩra wakwa na
at least ngandĩkangi na andũ angĩ. Mathukuru maya ma kothi cia moko nĩ mamwe ma marĩa magwetetwo gũkorwo magĩtanywo kũhinga ndaraca ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa makorirwo matekũingĩra thukuru-inĩ cia university na gũtigĩrĩra nĩ mahe arutwo aya ũgĩ na ũtaaramu wa gũkorwo makĩyethera mĩeke ya mawĩra ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina, na nĩ mwĩhoko atĩ anake na airĩtu nĩ makorwo magĩtĩkanĩria na rĩtana rĩu ya mũreu bũrũri nĩ wacorirwo ũrenda aki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũhũthĩri wa mĩraa kaunti-inĩ ya Meru itũũra-inĩ rĩa Gaciongo taũni-inĩ ya Maua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro kahũa keruhaga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 rĩrĩa andũ macemanagia nĩguo kũrĩa mĩraa. Itũũra rĩrĩ no kuo ngari ciothe iria itwaraga mĩraa Nairobi na Mombatha icemanagia nĩguo cibokerwo mũrigo. Tũcerete itũũra-inĩ rĩrĩ na tũgakũharĩria riboti ĩno ya ũhũthĩri wa mĩraa. Jambi wa Njaũ ena ũhoro makĩria. Ũngĩrora wega mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ taũni-inĩ ya Maua Meru nĩ ũkuona arũme na atumia maikarĩte metha-inĩ cia gĩthiũrũrĩ nja wa matuka na mĩkawa nĩguo marĩe mĩraa thutha wa kũrĩkia mawĩra mao. Mĩraa ni starehe, tunatoka saa 12 tukimalizia kazi na kutoka saa 3 na majira tunaenda nyumbani. Ukiangalia mtu yule anakula miraa asubuhi, labda huyo mtu awe mwizi ama awe ana kazi ya kufanya, ako idle, lakini miraa unapaswa wakati utamaliza kazi masaa ile ya jioni kutoka saa 12. Arĩi a mĩraa hamwe na aikari a Igembe o kũu Meru kũrĩa mĩraa yumaga nĩ makararĩtie mĩario ya gavana wa kaunti ya Mombasa ya atĩ mĩraa kana mũgũka nĩ ĩtũmaga mũndũ athũke meciria kana atuĩke kĩgege. Niko na miaka kama 20 na nikiwa nakula miraa na sijawahi pata infect yoyote ya miraa. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũrĩte marĩte mĩraa matirĩ mona mũndũ athũkĩtio meciria nĩ mĩraa, makĩongerera atĩ arĩa marathũka meciria gĩcũa-inĩ nĩ gũtukania matukanĩtie mĩraa na indo ingĩ ta bangi, njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia, nĩ amu kũringana nao mĩraa ika ndĩngĩgũthũkia mũndũ meciria. Mtu akienda akinunua miraa, anunue tumbako, anunue bangi, akunywe pombe, amese vitu yake alafu akuye atafune miraa. Hata daktari mtu akikuja tu akikuangalia ataona wewe ni miraa unakula, lakini kuna vitu vingine ulikuwa umemesa mbeleni unajificha na miraa. Wamejiingisha katika uraibu wa dawa za kulevya, alafu sasa wanachanganya na miraa ama mogoka. Sasa baada ya hapo sasa wanasingizia miraa ama mogoka. Aikari aya maugĩte atĩ mĩraa nĩ ĩrĩ mĩtugo ĩrĩa ĩthingatagwo mũndũ akĩrĩa na nĩ mũgarũ na ũndũire wao, kuona mwana akĩrĩa mĩraa makiuga atĩ mũndũ wothe mũgima ena kĩhoto gĩa gũkania na kũhũra mwana angĩmuona akĩrĩa mĩraa. Na la pili, sijawahi kuona mtoto hapa akikuja ati nimuuzie miraa. Sijawahi uzia hata mtoto naye, kwa sababu kwetu watoto hawakulangi miraa, hawaruhusiwi kukula miraa. Kwanza hapa Meru sisi hakuna mtoto anakula miraa. Miraa iko na discipline yake, na hata ukipatia mtoto hawezi kula miraa. Kũringana na ũndũire wa andũ a Meru, mĩraa nĩ ĩhũthĩkaga na maũndũ mangĩ maingĩ ta kũrĩha rũracio, kũruta gĩcunjĩ kanitha-inĩ, na ona andũ mangĩkorwo mahĩtanĩtie nĩ maiguithanagĩrio gĩikaro-inĩ gĩa kũrĩa mĩraa. Tunapeana wakati wa kufanya ndoa ama wakati unataka kuoa bibi, pia kanisani inapeanwa kama sadaka. Na pia wakati watu wamekosana kidogo, miraa inaweza tumika kuleta watu pamoja. Nĩ makararĩtie mĩario atĩ mĩraa nĩ ĩtũmaga mũndũ anyihĩrwo nĩ hinya wa ũciari kana ũhoti wa kũgĩa ciana. Wale wanasema mtu akikula miraa mashini inakwama, kwanza mimi nalisha vijana peke yake. Rate iko high. Kama mimi nilikula miraa kutoka hapa Kidetu. Hata mimi niko na watoto 5 mpaka kwa saa hii. Thĩinĩ wa taũni ya Maua, aikari maugĩte atĩ andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria taũni-inĩ ĩyo matireheirwo thĩna ũcio nĩ ũhũthĩri wa mĩraa, ĩndĩ no anga maũndũ mangĩ, kuona Meru ona andũ manyitĩrĩre iturwa nene no marĩaga mĩraa. Miraa yetu inakuliwa na wasomi, watu wamesoma, sio watu wakimaliza kazi ndio wanakuja kula miraa ikuliwe na watoto.
ngiribotera Inoro TV njitagwo Jambi Wanjaũ. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Ndu kaibeko goko ni Fahari Homes ndona beko nimo kinyete goko no wigwatire goko gwitagwo githioko muigana wa migunda 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140